Ni wega mwirori na muthikiriria mwendo wa ceceni no Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu ni ngwihoka ni warike gutirithio wega ni aria maima na hau mbere yakwa kuma gwathereruka onginyanagia na kumatha ugi na umenyo nake murio wa Ngui na kahura anengereria mwano ndikiriu Kinyata wa Gatuthu ni makinya mahinda mangi maria tunyitanagira nawe thini wa tabarira thugo cia boine tukahumuka igikamwo tugatirihira gathuke mundu mwiroreri na muthikiriria mwende gwe rwimbo tugicokereria ri kumenyithania na ikereka riu ringi urari uko rikarite ni wega mwirori na muthikiriria mwende wa ceceni no Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu ni tacokereria o ringi na ni gwenda gukuririkania wega ati kwina kihitahitano kirathie na mbere kia Dozika na Gikuyu TV mwiroreri na muthikiriria mwende ni kaundu kahuthu ngurie kiuria nawe unjokerie ndenda gukuria atiriri irio cia mukimo wa marigo meru thiini wa Gikuyu cietagwo atia A gitau B muthere mwiroreri na muthikiriria mwende tuma macokio maku kuri ndari 40,000 na 454 njokere ringi kiuria ni giki irio cia mukimo wa marigo meru ri cietagwo atia Gikuyu-ini A gitau B muthere mwiroreri utume kuri ndari 4 kibugu 4 5 4 na no ngene muno gikurehera 50 hakunja njoke ngumagarie na kanyanja ka njohi nake DJ Afro oke kunyiteire thenge ya nderu kamwira wiharire gwikana mbia ri thiruko gicuruhura baru cia thenge ucoka ikurukia na kamuratina kamwira wikurukitie na kamuratina ri kamwira ithetwo ri ithe ndwikorwo wakimenya uria wikana mbia icio 50 ni mbeca nyinyi muno na ni mbeca nyingi muno wina mubango wa uria ugikana cio na ndeto igukinya hau ri mwiroreri na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV ni ngwirite na ngacokera maita maingi muno ati maritwa maingi maria makoragwo mari thiini wa gitaru ya gatagati yani Central Province maritwa mau makoragwo mari ma Githungu na hihi no ukorwo ringi na ringi nduwi itura ria Ondiriri ni ritwa ria Githungu mwiroreri na muthikiriria mwende itura ria Ondiriri riuikaine ta Old Lake Ondire itura ria Ondire ni Old Lake koguo agikorwo hihi ringi na ringi we ndoi na we muikari wa itura riu ria Ondire umenyage ni ritwa ria Githungu na riumanite na Old Lake niamu ruthiomi muthituhere wa rurimi na mutamukire niguo urehaga thina niamu we wi muturi na muikari wa itura ria Ondire no ukorwo hiringi na ringi twikane ria Githungu no ritwa ria Ondire ni ritwa ritagwo Old Lake uguo ni iria ikuru Old Lake no ni undu wa uritu wa rurimi na ruthiomi na ningi mutamukire wa ciugo icio ri andu aria mari hau ri na Ugikuyu ri magitamukata Ondire mwiroreri na muthikiriria mwende wa ceceni ino ya Gikuyu TV areo murori wa Mugikuyu ni tuguthie tugithomithanagia maundu maingi na maingi maria uwi ukaririkana maria utoi ukamenya nawe hihi ringi na ringi aikorwo he kaundu uwi na ndiuwi ri ndutume niamu kimenyi umwe ndaturaga na no kinyagia tuteithanie nie nawe haria njui na haria uwi tuteithanie nigetha tuthii na rugendo ruru turi hamwe uguo muikari mugeneri kana muturi wa itura ria Ondire ukamenya ritagwo ni ritwa ria Githungu na ritagwo Old Lake tareke tuigue rwimbo makinya macho ayayo koigwa tariki kodona ireri uwi waina kana ndoka bakia chuchu
Ni wega mwire na muthikiriria mwende wa ceceni na Gikuyu TV ari o murori wa Mugikuyu ndakwiria na ngikwira wega ati tugukwarira na utheri wa riwa na njata na mweri tucoe tukwanirire wega ati na kayu kanene nigetha ugukirwo mwiroreri na muthikiriria mwende kihitahitano kia Nduzika na Gikuyu TV na kiuria giakwa no kihuthu muno na maundu maya mothe na ciuria ici ndirathi na mbere ngikuragia ri ni ciuria na ni maundu ndanaria haha na ndanakorwo ndinamo na makaririo thiini wa tabarira ya thugo cia boini mwiroreri na muthikiriria mwende mwendi gatungu ni mukenjeri kiuria ni kihuthu muno na kiuria ni giki irio cia mukimo wa marigu meru Gikuyu-ini ri cietagwo atia A gitau B muthere utume macokio maku kuri ndari 40,000 na 454 njokere kiuria giakwa ringi mwiroreri irio cia mukimo wa marigu meru Gikuyu-ini ri cietagwo atia A gitau B muthere utume kuri ndari 4 kibugu 4 5 4
na no ngene muno ni ndita Kenyatta wa Gatuthu ngikurehera 50,000 hakunja njoke ngumagarie na kanyanja ka njohi ya Muratina nake DJ ya Flori oke anyitite thenge ya nderu mwiroreri na muthikiriria mwendi Gatungu ni mukenjeri hika tuma macokio maku nawe 50,000 ri igukorwo ciaku murango-ini na kuri uguo mwiroreri na muthikiriria mwende ni nguona mahinda matietagirira muthamaki ndirona athomi a mohoro manjikarite makana wega ati niguo moke maguthomere mohoro kuringana na uria mahungitwo ni ahungi aitu njorua a mohoro ituri-ini ciothe cia bururi magacoka magathagathago wega ũ ati nigetha magukinyire na njira ĩrĩa yagĩrĩire ni ndikiriu gucoka haria boy-ini ndunganie mwaki wangu na nigetha ona muthenya ucio ngiri twakorwo tiro nawe haha na to ndikwenda ukana gari na ndikwenda ukana korwo itekwananiria nawe ri to munyitiriri wakwa mwana mwena ũrĩa ũngĩ ndũkae kũhagũka anyitĩte nginga agucĩtie nginga nigetha ng'oi ĩno rĩgathiĩ na mbere mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende yaikio ikagio ĩrĩa ĩngĩ na ndarĩkia gũikio ri ndio ũndũ ingĩhota gwĩka no kwehera njoke harĩa boy-ini nigetha thingatũganie mwaki waku na nigetha ona muthenya wa rũciũ kanoke ri kana kiumia tũgũthiĩ kĩa muthenya wa gatano ri tũkorwo twĩ nawe haha mwĩroreri na mũthikĩrĩria mwende thiĩ na wega na tigwo na wega itikagia tukona na muthenya ũngĩ na kianagia na hau ri njuge atia thiĩ na wega na tigwo na wega itikagia tukona na rũciũ tigwo thayũ